Mathĩna ma kĩmeciria hamwe na kũritũha kwa ngarama ya mũtũrĩre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ nĩ mamwe ma marĩa maracũngĩrĩria kuongerereka kwa mbara na ngucanio cia kĩmũciĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũtungatĩri wa kanitha wa PCEA Kangemi Albert Karanja, ũrĩa ũrĩtie mũingĩ makĩria arĩa marĩ kĩhiko-inĩ gũcaragia motaro kuma kũrĩ ataaramu handũ-inĩ ha gũkiraga. Ũcio ta ũrĩa mũndũ aturagwo nĩ mwĩrĩ agathiĩ thibitarĩ, ũngĩigua hena thĩna onai mũndũ na to mũndũ o wothe, hoyaga andũ makona mũndũ ũrĩa either ũndũ ũcio nĩguo athomeire tondũ nĩ ta ndagĩtarĩ, nĩgetha mateithie kũrora kĩhiko kĩu kĩao nĩkũ kĩrwarĩte, tondũ kĩhiko yani ngwatanĩro ya andũ nĩ ĩrwaraga o ta ũrĩa mwĩrĩ ũrwaraga. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũnyitithania ũhiki wa gĩcamba wa Kahiga na Beth Wanja, arĩa makoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 32 rĩu. Kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno kĩhiko-inĩ nĩ kũũmĩrĩria na gũkorwo na wendo, na icio ciothe na kũhoya Ngai mũno nĩ igũhota gũtũma mũthiĩ maica-inĩ manyu mothe. Ndĩna mĩaka 32 years in marriage, na kĩhiko ti kĩritũ na ti kĩhũthũ, no ũrĩa mũndũ angĩoya, no ũrĩa mũndũ angĩoera mũtũrĩre. Watua nĩ gũkũritũha ũkaritũha, watua kĩhiko nĩ kĩhũthũ ũkagĩrĩra. Maratarĩria gũkiranĩrĩria na kũmanĩrĩria nĩkuo gũtũmĩte kĩhiko kĩao gĩkinye harĩa gĩkinyĩte thengia wa mĩambato na mĩikũrũko ya kĩhiko. Ndĩronire nĩ twakinyia mĩaka 33 na mũtumia wakwa akanderera ciana ciakwa, ndĩ wĩra-inĩ wa mbirarũ agacirera na ngarĩkia mĩaka 38. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa Ngai kũnginyĩria merirĩria ma ngoro yakwa, nĩ tondũ nĩ ũndũ tũtũrĩte twendete, tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya, nĩ tondũ ihinda rĩake nĩrĩo rĩega. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.